Ĩni tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũico, koguo maũndũ macio ma gĩthomo mũthiĩ mwarie kũrĩa kwanyu county. Ta rĩu nĩ njũĩ county ĩtwĩgie mũno ĩrarĩ na 2000. Rĩu nĩ wega ũthiĩ ũrie na constituency yanyu ĩhana atĩa, wodi yanyu ĩhana atĩa. Hena cukuru ĩmwe ndĩrerwo atĩ nĩwe ũrarĩ wa mũtirũ Kenya, o kuma gũkũ kĩrĩma-inĩ gũkũ kwanyu. Nĩwe ũrarĩ mũtirũ. Ndiũĩ kana nĩwaigua. By the way, Irũngũ, rĩa mũico wathomeire university ĩrĩkũ? Stanford. Rĩu ta imagine umĩte county, not ndauga kwanyu, but region ĩrĩa cukuru ĩrĩa ĩrarigĩtie. Niĩ ndathomeire Starehe, koguo niĩ ndaumire Starehe Primary. Wambĩrĩrie Starehe? Ndambĩrĩirie Starehe, nĩ Kinyago kũrĩa niĩ njiarirwo, harĩa Kamũkũnji, Starehe ĩrĩ o hau, so no gũkĩra. Oh, na ũrĩthiĩ Mũrang'a atĩa? Mũrang'a ndiĩ, ndagĩciarĩirwo gũkũ Kamũkũnji. Kana ũgwetha warie? No cũcũ. Yo, cũcũ. Cũcũ. Nakĩrĩ kũrĩa Mũrang'a. Nĩ ũhoro mũnene mũno. Koguo nĩkĩo ndathomeire gũkũ Nairobi. Thank you. Rĩu tũrenda kuga na tũtira condemn ciana atĩ iria iragĩrĩ, no tũrenda kuga atĩrĩrĩ, kũgĩa na conversation ya gĩthomo thĩinĩ wa matũra, ũrĩa makĩhana. Liz, nĩ ndahenũkia kaũndũ kau, nĩ tũronire gĩthurano nĩ gĩekwo kĩa Ũganda, na ithuĩ twĩharĩirie gitũ 2027, gitũ kĩratuĩka nĩ kĩo final. Kĩa Ũganda kĩrarĩ semi, kĩrĩa kĩngĩ gĩakĩrĩ cia mbere ciĩtagwo atĩa, cia elimination ciĩtagwo atĩa, atĩ ithuĩ tũgakorwo twĩ final. Tũgĩthiĩ 2027 na kĩndũ kĩmwe, ageni akwa nderorera haha rĩ, nĩ ndona, tondũ nĩ ngĩthomaga hanini, nĩ ndona ndũmĩrĩri ya Africa Union ĩgĩ-congratulate etagwo the AU Commission. Gĩkĩ nĩ kĩrĩa gĩathagwo nĩ mũthuri ti Odinga. Mohamud Al Yusuf nĩ arutire statement mweri 18, ngwĩciria mweri 18 nĩ ũmũthĩ kana nĩ ira. Nĩ ira. Nĩ ira, Sunday. Na aga congratulate President elect Yoweri Museveni nĩ ũndũ wa kũhotana na 71.161% ithurano iria ciarĩ cia mweri 15, no akĩndĩkĩrĩirwo ngwĩciria 15. Na mũndũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩire, nĩ wega mũnyite maũndũ maya, ararĩ the former president wa Nigeria, President Goodluck Jonathan, nĩwe ũratongoretie observation team ya honge itiganĩte AU mission. Magakiuga atĩ gĩthurano kĩa Ũganda kĩrarĩ na waragania na atĩ kĩrarĩ na demokrasia na kĩrarĩ legitimate, no magacoka magakiuga atĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro matinaheana, Robert Kyagulanyi Bobi Wine, ararĩ na 24.72, nake Museveni ararĩ na 7.9. Seven. Kĩndũ 7.9, kĩndũ around 8 million, onako itina ikinya. No nake Bobi Wine akauga atĩ hau hatirarĩ gĩthurano, kĩrarĩ ũici, na ũkerwo tũmaũndũ tũngĩ atĩ nginya obitha a kũrũgamĩrĩra kura nĩ maronekire kũndũ video-inĩ makĩmakĩra Museveni, tondũ harĩa thĩ rĩ hararĩ na nĩwe ũrarĩ wa mũico. So AU, COMESA and IGAD observation maraugire gĩthurano kĩu kĩrarĩ smooth. Liz, Yes. nĩo magoka 2027, woni waku? Wa mbere nyambe njuge Kenya ĩna ũtiganu mũnene mũno na bũrũri wa Uganda na bũrũri wa Tanzania. Ithuĩ no mathomire na ithuĩ, no ithuĩ tũtingĩthoma nao, tondũ wa mbere ithuĩ twĩna democracy, na ndikĩrĩ mũkũrũ mũno ĩ, na ndiarĩ kuo mũno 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 hĩndĩ ya Moi, no hĩndĩ ĩyo ya gatene gũtarĩ na ũhoro wa democracy na multi-party, maũndũ mau marekĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Uganda kana Tanzania nĩ mangĩekĩkire bũrũri wa Kenya. But because ithuĩ Kenya nĩ twarũĩrĩire wĩyathi, wa mbere tũkĩgĩa na kwĩyatha, number two twĩna atongoria merutĩire na makĩrũĩra ũhoro wa democracy na multi-party. Andũ matũra moete kara kamwe, ngwĩciria rĩu korwo nĩ hĩndĩ karoyo, nĩ hĩndĩ tũngĩrauga nĩ waruta o ta ũrĩa tũramiuga, no hĩndĩ ĩyo Moi atũragaugaga Moi juu, Moi tosha, nĩguo Ndamukorereire hanini iria nĩ ndanyuire karia we. Tingisa tingisa. Tigiza tigiza. But let me tell you, there is a hena difference nene muno ya Kenya, Tanzania na Uganda. Harĩa ndoka kũhĩgĩra na ndamenya ũhoro wa ithurano rĩ, after Matiba ona nĩoka na hurũka rĩ, nĩ twĩkĩte ithurano na gĩkĩ gĩa 2027 tikĩo gĩkĩrĩ kĩerũ, tondũ ona ũyũ president ũrĩa twĩ nake, niĩ ndathurirwo ngĩmuma thutha na kĩama gĩake na By the way, ta botheria hau ti ũkĩmuma thutha, we wĩ MCA wa UDA? Thurĩtwo na kĩama kĩa UDA. Okay, rĩu thiĩ na mbere. Na nda twarĩ nake na twarĩ na president ũrĩa waikarĩire gĩtĩ, nake arĩ na kĩama gĩake, koguo kwarĩ na right cia ũrĩa woka kũhoya kura na oka na kĩama kĩrĩkũ. Gũtirĩ mũndũ wahingaragĩrĩrio atĩ tondũ nĩ wathiĩ kũhoya na UDA nawe nĩ wathiĩ na Jubilee nĩ mũrahũrwo. Na ĩyo nĩyo twĩtaga democracy thĩinĩ wa Kenya. Kũrĩa kwa Museveni ndĩronire opponent wake nginya kũrũgama ngari-inĩ no kũhũrwo, na ngwĩciria nĩko kaũndũ karĩa karageragia kũ introduce Kenya, karagererio haraihu, tondũ ona president wa gũkũ bũrũri wa Kenya nĩwe warĩ wa mbere kwamba gũ congratulate Museveni. Na ta mũtongoria wĩ in the democracy na multi party, mũtongoria warĩ ODM akiuma ODM agĩũka UDA, agĩũka Jubilee, arauma Jubilee aroka UDA, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo onake agĩtuonia ũhoro wa democracy ya kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ara understand wĩna right ya kũrũĩra gĩtĩ, wĩna right ya kuma kĩama gĩkĩ ũthi gĩkĩ kĩngĩ kũringana na manifesto kana kũringana we. Hĩndĩ ĩrĩa marĩ na President Uhuru, akinyire handũ akĩona Jubilee na mũnene ũrĩa ũratongoria matiranyitana na maũndũ marĩa maugĩte. If it was not personal, kana okorwo ndwarĩ ũndũ wake kĩũmbe, warĩ ũhoro wa bũrũri, ndigwĩciria no tũthome kuma kwĩ Uganda. Actually, ithuĩ andũ arĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcũthĩrĩria tũthome nao rĩ, no tũthiĩre bũrũri ta wa South Africa, tondũ ao magĩkoragwo na democracy, nĩ makoragwo na ũhoro ũrĩa tũkoragwo wa party nyingĩ, na nĩ mathiathiathĩte tũmakinya mbere. Njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ 2027 ithuĩ tũra expect ithurano ciĩna waragania. Ona tũtanakinya ithurano, ndĩritũ, it is a shame atĩ bũrũri wa Kenya no ũkore atĩ tondũ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ena kĩama kĩa DCP, oka arũgama harĩa Kamũkũnji, atũmĩrwo borithi hakuhĩ cigĩrwo nginya gwitũ Kangarĩ ciũke cimũteng'erie, na ndarĩ mũndũ eyũrĩtie, no gũka kuga tu nĩ ndĩrona kwĩna thĩna ona ũhoro ũcio wa macukuru, na nĩ hĩndĩ rĩu aciari mararĩrĩra na gũkũ. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra aciari me gũtũ-inĩ mathikĩrĩirie, tondũ onao nĩ mararĩra na nĩ harĩa matangĩrũgama ngari-inĩ othe mahote gũka kuga. Koguo ũrĩa werutĩra atuĩke igongona arũgama auge rĩ, ũcio nĩwe ũrateng'eranio nake, na nigetha onio 2027 nĩ tũgũkwenderia guoya ũrĩa gũgakorwo rĩ. Rĩu no ambĩrĩirie gwĩkĩrio tũ tear gas, kũhũrwo na gwĩkwo tũmaũndũ. Njuge atĩrĩrĩ, ndĩritũ, tũrarĩ onawe haha, ithuĩ ciana citũ cia Kenya, ona andũ a Uganda na andũ a Tanzania maugaga mwana witũ wa grade 3 akoragwo ahana mwana wa university wa Uganda kana wa Tanzania. Ithuĩ tũciarĩtwo tũrĩ andũ moĩ kũrũĩrĩra kĩhoto, na twakorire andũ marũĩrĩire kĩhoto, koguo tũikaranĩtie na meciria maitũ marakorire ũhoro wa multi party, ũhoro wa democracy. Koguo ithuĩ tũtingĩhota kũhingĩrĩrio handũ hamwe ũguo. Rũciaro rũrĩa rwĩkuo ti rwa kũhingĩrĩrio handũ hamwe ũguo atĩ twĩrwo tũkuma mũndũ thutha. Aca, tũtingĩtĩkĩra. Na nĩho haha ũrakora nĩ mambĩrĩria kũ introduce kwĩna kawara karaingĩra, na nĩ wega andũ a Kenya mamenye kawara kau karerwo ũhoro wa referendum, na nĩ njũĩ nĩ tũgũka ho. Ĩyo ya referendum rĩ, menyitũra hau, tondũ tũgũkorwo tũkĩmena no ũrĩtwĩra atĩrĩrĩ, amwe anyu nao marauga no inyuĩ mũreĩka ciĩko icio mũgetha sympathy, na tondũ wĩ haha rĩ, ndũgũkwĩra kana maũndũ macio tũrakĩona waganu-inĩ. Ngwendaga kuga ithuĩ 2027 gĩthurano gĩtigakorwo na haro, na gĩakorwo kĩna haro, ta reke ngũrie ndĩritũ, hĩndĩ ĩrĩa gwathuranirwo rita rĩa mbere rĩ, even 2017 yarĩ 50 plus 1, yaga kũigana rĩ, Kenya gwathire atĩa? We went back. Kiũria gĩakwa kiuma kĩhũthũ mũno, kiuma rĩrĩ irũngwa nyakera, lessons learned, ĩ tondũ nao ateti no ateti, na rĩu thĩna nĩ atĩ mwacongoira no inyuĩ mũreanĩka. Ithuĩ tũrĩ o haha, wĩra witũ nĩ twekire ũguo hĩndĩ ĩmwe na korwo twahũrirwo mũno ĩ. Baba akiuga nĩ agũka kwĩhĩtithia haha kĩharo. No ũririkane people's president. Eh. Eh? Tukirwo tutigakabe ithuĩ na ithuĩ tukiuga atĩrĩ, ithuĩ rĩ, atakĩrĩ ithuĩ tũrehĩta kamera tũgĩthiĩ tũkĩhandĩrĩ nĩ twaherithirio mũno. Eh. No rĩu tũragia atĩrĩrĩ, agĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ kwĩhĩtithia kwĩhĩtithio nĩkĩ? Tondũ ithuĩ no kamera twatwara. Koguo na maũndũ mamwe mũragweta haha Liz rĩ, ithuĩ tũrigagwo kamera tũgathikĩrĩria ũrĩa mũrauga. Rĩu irũngũ tũrauga ũhoro wĩgĩmainie na maũndũ macio twathoma, na twathoma ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa na kĩndũ kĩmwe gĩoka hathara tũrarĩ tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo federation ya East Africa. Federation tarĩ bũrũri. Na rĩu kũroneka kũringana na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩ, titako tũkagĩa na bũrũri ũmwe wa mabũrũri ma East Africa. Aya a observation, onakorwo hihi ti Jonathan Goodluck, no koraga korwo arĩ Olusegun Obasanjo na tuona nake ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ oiga kĩthurano kĩrarĩ kĩega, no cio nĩho Odinga witũ arĩ kuo macindanaga nake, no nĩ uga atĩrĩrĩ, gĩthurano kũringana na ũrĩa tuona kĩahĩtũkio nĩ kĩega. Nĩ kĩa A plus. Kana. Acio no mako me observers. Lessons learned na internet rĩ, ĩgĩtuĩka atĩrĩrĩ, wako Starlink kwa mũhiano, wako nĩ ũkwenda kũmemerũkia na internet, mũndũ wĩtagwo Muhozi, mũriũ wa president, nĩwe ũgũkũhe marũa ũmemerekie. Na Liz nĩ aria wega mũno maũndũ ũrĩa tũngĩringithania bũrũri witũ na bũrũri wa Tanzania kana Uganda, akiuga democracy itũ ĩ mbere kũmakĩra. No nĩ tũririkane atĩ mabũrũri marĩa ũmũthĩ matarĩ na democracy rĩ, marĩ nayo tene. Democracy ĩyo rĩ, nĩ kũgwa yagũire. O ta macukuru macio ma O ta macukuru maya ma harĩa Ma tene. Harĩa Tumus. Tuthiaga harĩa Tumus kũrĩa ngũkũ. Kũrĩa ngũkũ. Hau gĩa kanja. Rora bũrũri ta kĩngũhe mabũrũri ta matano marĩa magwĩte marĩ na democracy na thaa ici matirĩ na democracy. Russia yarĩ na democracy. Russia, Ĩĩ. which is a superpower. Which is a superpower. By the time Putin okaga kũrehe Medvedev oke atuĩke mũnini prime minister, nĩguo ningĩ Putin Acoke ningĩ acoke atuĩke acoke president. Tondũ kwarĩ na democracy na ĩrĩa yatũrĩte ĩrũmĩrĩirwo. Ũrore bũrũri ta Turkey, 2016 ku ĩrĩa yarĩ kuo nĩyo yatũmire president wa thaa ici Erdogan, Erdogan, ya anyitie bũrũri makĩria na democracy ĩyo ĩgĩthira. Rĩu gũgĩtuĩka arĩ kũndũ holiday, gũtuĩka thirikari yake nĩyenda kũgarũrwo. Nĩenda kũgarũrwo, agĩũka na agĩcenjia maũndũ, democracy ĩyo ĩgĩthira. Rora bũrũri ta Brazil, rora bũrũri ta Nicaragua, rora bũrũri ta Venezuela, rora nginya India kũrĩa kwa Modi ya magĩcenjia from the elective to parliamentary system. Ya system ya na maingĩ ona ũmũthĩ ũrora America kũrĩa ĩrorete ya so The Trump nĩ auga atĩ nĩ megũcenjia gatiba. Nĩma ĩ Trump no acenjie, no uge nĩ magũcenjia akĩrĩ ya mĩaka 400 tu ya no mongerere, no macenjie kaũndũ. So democracy itũ rĩ, ndĩkinyĩte atĩ harĩa mũndũ angiuga atĩ ndĩngĩcenjia. Angĩkorwo nĩ ya America tuuga atĩ no ĩcenjie rĩ, ona itũ no ĩcenjie. Na gũthiaga atĩa? Mbere gũkagĩa na mũtongoria ũrĩa rĩu ũtuĩkĩte nĩwe mwene bũrũri, koguo judiciary, magoti magekĩrwo mũhuko. Njokerera hau kũkauga the president kana prime minister. Prime minister. Either. Ĩĩ, ĩgatuĩka bigger than bũrũri. Magoti akamaikia Judiciary. mũhuko, judiciary ĩgaikio mũhuko, koguo makambĩrĩria wakorwo nĩ kuohithia andũ a opposition, wakorwo nĩ gũtua macira ma opposition, wakorwo nĩ kũhũra biacara cia opposition, makahũthĩra judiciary. Ũgacoka magoka kwĩ media, media ĩkagirio kwaria ũrĩa kwagĩrĩire, ĩgakirio, magathiĩ Ũraria ũhoro wa fourth estate rĩu. For the state ya magathiĩ kũrĩa the legislature. Bunge. Bunge ĩkambĩrĩria gũcenjia mawatho. Nĩguo tigĩrĩre atĩ ũyũ wĩ harĩa hinya-inĩ nĩwe. Hĩndĩ ĩno ũraiguaga mĩaka mũgwanja. Toguo ũraiguaga Cheragai Cherargei. Cherargei akiuga atĩ no macenjie mawatho nĩguo president arũgame mĩaka 7. Ya na rĩrĩa ndamũririe mũrenda gwĩka ũguo atĩ na kwĩna kĩrĩa referendum. Wamũririe ũguo nĩ mũrata? Ĩĩ, nĩ mũrata wakwa. Ĩĩ, nĩ mũrata wakwa, koguo nĩguo ndamũragia. Ndamũragia ũrenda gũcenjia. Akĩnjĩra to nginya referendum. Akĩnjĩra hena statutes thĩinĩ wa bunge ĩngĩtĩkĩria ya bunge yo nyene ĩhote gũcenjia. Ya ngĩmwĩra gũtirĩ, tondũ term ya president is one of the protected clauses thĩinĩ wa No angĩkwĩra there is a statute. Akĩnjĩra we nĩ marorete na kwĩna statute ĩrĩa ĩngĩ. Koguo ta wĩcirie atĩ ga statute kau kana karaini karĩa mareciria mangĩgera macoke makorwo mena magoti ya marĩa metĩkĩrĩtie. Ithe ti ũndũ ũhoro ndwathira wakĩhĩtũkio nĩ legislature na wathi kũrĩa magoti-inĩ na wahĩtũkio nĩ atĩ ũngĩ mũgũkiuga. Koguo democracy ĩno ĩhoro ĩgiĩ internet nĩ gũthiĩ kũrĩ wakiri rĩ. Internet rĩu internet ona nginya Burundi ona nginya Rwanda mabũrũri macio maita maingĩ na nĩ maheanaga ihoto ciao makauga hihi nĩ ũndũ wa fake news nĩ kũrĩ maũndũ marĩa nyonaga magĩtarĩria no ũhoro wa bũrũri wa mabũrũri maya merĩ internet nĩ yahoririo. Ĩgũkĩhorio ya wahorerio rĩ ũgwĩka atĩa? Hĩndĩ ĩno tũrarĩ haha na Gen Z protest rĩ thĩ ndĩarĩ horio, thĩ ndĩakinyĩte handũ gwatuĩka ona he platforms iria cia internet nĩ ĩkoragwo ĩ security issue. Yes, of course, a security issue. Yeah, tondũ angĩkorwo nĩ no kiuge nĩ security issue tondũ nĩ kũ breach nĩ gũtũma kũgĩe na disorder. Kĩndũ kĩothe kĩngĩrehe disorder rĩ na mauge twamĩhoria rĩ andũ nĩ magũtiga gũshare the news kana messages kana iria ciratũma kũgĩe na disorder. In summary ũrauga atĩ no twĩkore tũhana ũũ, no twĩkore tutikehenie atĩ tũtingĩkinya ho ta bũrũri. Tondũ already science iria ciĩkuo nĩ atĩ twĩna mũtongoria ũrĩa ũtangĩmaka gũtũkinyia ho. Rũgamĩro hau Irũngũ na no ũrĩtwĩra Nairobi mũrabanga atĩa? Nĩ twĩharĩirie mũno gwĩka debate. Nairobi kwĩna internet. Debate. Na Nairobi kwĩna internet. Kwĩna internet. Ona ndĩronire anga kwĩna nginya kambuni ingĩ anga irabidi kũgũra internet. Na tũrauga atĩ kambuni cingĩhe cia internet nĩ ũndũ wa data cost twenda icoke tondũ ĩyo nĩyo ĩrahũthĩka mũno harĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ. Atĩ wakiri ngwĩciria nĩ ũigua maũndũ marĩa tũrauga rĩu ta tũtonye thĩinĩ wa watho-inĩ atĩ harĩ maũndũ marĩa mothe tondũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ ũngĩrora bũrũri wa Tanzania president andikĩrĩwo gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ kinya hau mũico ona ngangwĩciria nginya Uganda. Na kwatuĩka ona Uganda ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩrĩrĩ jeshi rĩ nĩ ĩrĩ itĩ cia mbunge ĩheagwo ndiũĩ kana nĩ ũĩ military nĩ marĩ itĩ ciao mathukagĩrwo ndiũĩ kana nĩ 5 kana nĩ 10 makaheo cia mbunge. Nĩ ngũroraga andũ arĩa anene thĩinĩ wa kwĩna president ũcio nĩwe kaga nĩwe Yoweri M7 mũtumia anga nĩ minister ndiũĩ kana wa state kũrĩa Karamajong kũrĩa kwĩna ng'aragu anga nĩwe ũrũgamĩrĩire maũndũ macio. Mwarĩ nĩwe ũrũgamĩrĩire Central Bank nake mũriũ nĩwe mũnene wa jeshi Kainerugaba. Ũngĩcoka ũthiĩ kũrĩa Tanzania Suluhu ngwĩciria nĩ anenehirie mwarĩ anga agĩtuo akĩnominĩtwo gũkorwo arĩ MP ndiũĩ kana nĩ kũnominĩtwo kana nĩ kĩ agĩcoka agĩtuo assistant minister ndiũĩ kana nĩ minister na mũrũme kana ndũnona na rĩu koguo ndiũĩ kana nĩ mũriũ kana nĩ ũhikĩtie mwarĩ othe marĩ thĩinĩ wa ndundu ya maminista. Internet ĩkahorio tũngĩ draw example na nĩwaigua ningĩ Irũngũ akiuga atĩ Cherargei akiuga atĩ he kawatho keho kegemainie na atĩ to nginya tũthiĩ referendum harĩ ũhoro wĩgiĩ gũcenjia term limits cia mbunge na atĩ ndĩgũcenjio tu o ya gĩturwa gĩa president nĩ nginyagia ona arĩa marĩ itĩ-inĩ ici ingĩ. Twerekeire kũ kĩwatho? Wa mbere rĩ ũngĩcenjia katiba when you are in government rĩ ndĩngĩ take effect nginya wambe ume. So and I think Cherargei nĩ oĩ ũguo. Kuma nĩ kuga atĩa? Ĩti term ya ĩrũthurĩtwo. Ĩthire, but I think it has to stay for 5 years, then you come back. Ũrauga ĩngĩkwo thaa ici? Yes. Ĩka implementwo 2027, thutha wa gĩthurano gĩa 2027? Aca. Ehe, twĩre. They got take in effect 2027. Nĩ 2028? Yes. No ndauga atĩrĩrĩ, No. changes What happens, ingĩkwo thaa ici rĩ? Reke ngwĩre. Ĩtatũrarĩria hau. When you wathondeka watho rĩ, nĩ kũrĩ provisions cikoragwo haha thutha, yeah? Tondũ ndũngĩcenjia watho ũguo tarĩ macini ĩyo ũrĩa wanyitithania macini ũguo, yeah? Kũrĩ na clauses ciĩtagwo sunset clauses. Sunset clauses nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ clause ĩrĩa ĩroka ĩrĩa ĩninĩte watho ũyũ kahora, na ici ingĩ transitional provisions cia go transit to the new law. So how that is possible or not, and the comparison between Kenya na Tanzania na Uganda na Rwanda by extension, nĩ wega the leadership that be ĩmenye atĩrĩrĩ, this is not Uganda, this is not Tanzania. Tũrĩ mĩaka we kabere, mĩaka karũndo mbere. Yes. Mentally, even in terms of strength economically, and therefore some of the things they are also very difficult to do. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũtoguo Mheshimiwa Irũngũ auga, it is not that it is not possible, it is possible, but very hard. Nĩ hinya mũno na ũhoro ũcio rĩ, na no wega tondũ nĩ nyendaga gwĩkĩra mũthikĩrĩria na mwĩroreri hinya rĩ, ũhoro ũcio ndũngĩkĩga twĩkuo anyway. No. Nĩ wega mũgacoka na thutha. Mwambagĩrĩria mbara mũgacoka na thutha. Na njakera. Nĩ wega handũ gakinya handũ keraga andũ ma. Ũguo ũrauga no ũcenjie rĩ, na ithuĩ tũrakwĩra atĩrĩrĩ, it will be difficult to do it when we are around. Kana tũtigetĩkĩra. No no gwĩkĩke. Now let me go. He handũ ndĩrathiĩ nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, why we will deal with it. Na ũhoro ũcio ndũgathiĩ na mbere. Reason is this. Nĩ tũĩ the dangers. Yeah? Irũngũ haha nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, there are countries which were there. Ona harĩa tũtakinyĩte in terms of democracy rĩ, harĩ ciarĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩnene mũno kĩa democracy, nginya harĩa ithuĩ tũtakinyĩte, no nĩ ciagũire. And the beauty with us nĩ atĩrĩrĩ, we have that information and we know. 2024 June, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ barabara, nĩ ndakwĩrire ndĩirũ na nĩ ngwĩraga kaingĩ twĩgũcemania. Wanyingĩrĩra wanjũria nĩkĩ tũtatoririe, ngakwĩra kwĩna andũ aya, and they were saboteurs of a revolution. Na revolution hiyo, it was not violent, it was very peaceful and very calculated and strategic. No tũkĩaga kũrĩkia nĩ ũndũ wa andũ aigana, nĩ ũndũ wa andũ erĩ. Number one, Raila Odinga. Ndingĩtinda ngĩtenderia tondũ nĩ atũmire experts thirikari-inĩ. Rĩrĩa agĩtũma, atũma experts thirikari-inĩ rĩ, co-saboteur Rigathĩ Gachagua rĩ, because he's a co-saboteur, nake arĩ thirikari-inĩ rĩ, no nĩ okĩraga thaa 11 gũtũrumia rĩ, akĩingatwo. Right? You know, it is good to read history. And it is, this is the very, very, very recent history. It is very recent. Na nwoka haha ngĩkũria atĩrĩ, mũndũ nĩ ũĩ mũndũ nĩ okĩrire? Nĩ okĩrire. But let me tell you, it is very, very recent history. Na nĩkĩo ndĩrenda andũ maikare makĩmenyaga tũmaũndũ tũtũ, whether it is possible or not. And it is good even for someone like Rigathi Gachagua, because now he woke up and he saw ĩndokĩraga 11 kũringa andũ kwĩ angĩ mokĩraga matakomaga kũnumia. Yeah? And right now, seemingly, he's doing the right thing. But now, the people in government are telling him, no, you are doing the wrong thing. But everybody can see he's doing the right thing. But when he was on the other side, revolution ni amehukirie. Na amehukirie na rĩrĩ, tondũ nĩ ndĩramenya Liz nĩ akwenda kũmenya mũno. Ndĩrenda kũmenya. Auma rĩ, oka nja aingatwo rĩ, kũringana na ũrĩa tuonaga nĩ kũingatwo rĩ, nĩokire na he positioned himself as the leader of, you know, the people against the government, not opposition, the people against the government. And he behave as if now Ona nĩwe watongoretie rĩu. And you know, atũkorire mwena ũrĩkũ? So, Arĩ thĩinĩ wa thirikari mũkĩhũrwo kana atĩ arĩ thĩinĩ wa thirikari kana tũkĩhũrwo kana mbarathi? nĩ gũturumia. But when at the 11th hour, so conveniently, nĩ aharũrũkire Mombatha. And he did something that was, you know, it was a serious thing. And gentleman, mũndũ ũcio nĩ arĩ ũrũme, tondũ kaũndũ karĩa ekire Mombatha rĩ, not so many Ta deputy tũririkanie presidents can nĩ do. atiĩkire tondũ No, athiĩ Mombatha rĩ, nĩ arutire press conference right after the president, na maũndũ marĩa augire rĩ, nĩ augire atĩrĩrĩ, the security lapse, na nĩkĩo Gen Z yuma hakuhĩ kuoya thirikari rĩ, security lapse yaumanire na mũndũ ũgwĩtwo Haji, right, wa NIS, wa NIS. But immediately after that akĩanjia kũhũrwo tondũ nĩ appointed out the weaknesses of the government that day. So when he was doing that, ko nĩwe worĩtio rĩ, NIS nĩ ngĩamerĩte gabere na nĩ tũngĩandirĩtwo na ithuĩ wega, koguo na tũtingĩakinyĩte Gĩthũrai, tũgĩũka kũndũ kũrĩkũ, tũgĩũka gũkũ rĩu rĩ tu harĩa tu ndĩreciria rĩu twanengereirie mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ kamũtĩ rĩ, kana oire tondũ rĩrĩ rĩhana ihenya rĩa kamũtĩ rĩ, 2024 and few months of 2025, kamũtĩ nĩ ithuĩ twarĩ nako gwa gũteng'eria William. So when he came and assumed that role haha mbere, akiunjuga kana revolution itũ ĩgĩthira cama. And why I would blame him nĩ atĩrĩrĩ, nĩ okire na arĩ na hinya mũingĩ mũno, na akiuma thirikari-inĩ na agĩũka na atongoria. Rĩu ithuĩ media and everybody else ĩkĩhana rĩu nĩ eheria maitho from the true revolution to Rigathi Gachagua, his exit from government, ũhoro ũcio agĩcambicũra ũhoro ũcio. The last thing, and I would want nĩgetha rĩu njũke harĩa hau ũkugaga, and why those two gentlemen, Rigathi Gachagua and Raila Odinga. But the most important thing ya andũ ta aya erĩ and why they are very important nĩ atĩrĩrĩ, ũguo waigua ngiuga haha ũhoro ũcio tũtingĩka tũtarĩ ũhoro ũcio ũtarĩ ho, Rigathĩ wa Gachagua no oke aikare haha na auge atĩrĩrĩ, niĩ ndigwĩtĩkĩra gatiba ĩcenjio, and maybe he will have a good following, right? So I'm saying gũcenjia gatiba kana gũka gwĩka, saying as if 2027 might be a replica of Uganda and Tanzania, whereas there may be some things that could happen here, it is entirely not possible. But I would want to call on opposition na ndimahe mwakenya kidogo. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ barabara hĩndĩ ya Gen Z 2024, we had rumors atĩ andũ arĩa matũhũraga taũni mena civilian rĩ, they were not Kenyans, they were from Uganda. There was that rumor. So even them No no wamonire? Yes, twakĩ kai atĩrĩrĩ, Twatigana tondũ nwathiaga bara twatigana. Eh. By the way, niĩ ngĩinũka irũngũ mwena Liz rĩ, niĩ ngĩinũka nĩ guoya rĩ, ũyũ waikaga Mercedes akajoin rika rĩake. Mbere No na mbere. ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũtarĩ mũkenya rĩ, Yes, ndũngĩmuona. mbere mbere, the reason why twa suspectaga andũ acio ti a Kenya rĩ, mũndũ ũyũ ona ndarĩ na remorse akĩkũhũra. Secondly, twamwĩra we nĩwe ndĩragũtetera kũrini ũratetera mina hii mambo inanihusu nini, pa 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 kũrigwo mũno. Kaĩ maragia gĩthweri? Ĩni. Makĩũĩ gĩthweri. Makĩũĩ gĩthweri. They know that. Na andũ arĩa aingĩ macokire kũ abduct rĩ, aingĩ nĩtũmenyaga mathiaga makarũgio mwena ũrĩkũ, mwena ũrĩa, na makarehwo. Rĩu rĩ, I would want gwĩkĩra opposition on notice na memenyerere mũno, na tondũ kugĩrĩria nĩ gũtũmaga ũndũ wage kũhanĩka rĩ, ũhoro ũcio no wega no meke atĩa, maugĩrĩrie no but it will be difficult gũthiĩ barabara ĩyo. Tukwamba gwĩkĩria na tondũ nĩtũikaraga tũgĩkwĩra na njũĩ ta mũndũ ta irũngũ nĩwendete mũno maũndũ ma technology, kũratuĩka nĩ gũgwakwo kĩharo kĩa ndege 264 billion shillings, international airport thĩinĩ wa Konza. Okay, nĩ kuga atĩa kũrĩ andũ arĩa makĩgũraga broti? Nĩnjo wakiri no era andũ atĩ ũgĩthiĩ kũgũra kĩndũ ũhũthĩre wakiri. Kaũndũ kangĩ ndona Nĩ atĩ tũikarĩte thĩ o haha na tondũ kĩrĩ wa Nairobi kũrĩa Kasarani kwĩna mbeũ njĩthĩ 14,000 kuma Nairobi, Kiambu na Kajiado kũhĩtũkĩra project ya Nyota thaa ici. Disbursement nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ business support kũrĩa Kasarani Stadium Nairobi. Rĩu ũrĩa itakĩũĩ mũthuri ti Irũngũ wa Nyakera kana mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkũnyitaga mbaru Nairobi no mere matikoe mbeca icio marakĩoe 22,000 na ingĩ 3,000 kana aca. Maũndũ macio ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ. Nĩ gũcoka thiĩ ona gũcha tũrĩaka rĩngĩ constituency ĩmwe tũkorania mbeca nĩ mũrona ta iraruta wĩra kana itiraruta wĩra. County tau nĩ njũĩ nĩ gũtua nĩ mbeca cigana irĩkĩtie gũka moko-inĩ ma county ya Nairobi kwanyu kũrĩa mwena wa Murang'a gwaku wodi nĩ mbeca cigana nĩguo twĩna wakiri tũmũrie atĩrĩrĩ ĩĩ nĩ kũrerwo kwĩ kũndũ gũtarakwo macukuru nacio iria nacio ciũkĩte kwanyu nĩ kĩĩ kĩngĩonanio. Nĩ ndĩronire rũgano rũrekĩtwo nĩ Citizen rũramakia andũ ũhoro wĩgĩmainie atĩ ta rĩu kwĩna one of the constituency thĩinĩ wa Nairobi na ndiũĩ kana nĩ ũmĩũĩ ĩna mirioni 17 ceki itarĩ signed no mbeca nĩ heane. Ndwanyita kũrĩ ũndũ ta ũcio wandaruta wĩra bengi kũrĩ ũndũ ta ũcio ceki nĩ heane mbeca nĩ heane no itironania cheki. Nĩ njiguĩte maũndũ ta macio nĩmo meho nĩguo rĩrĩ tũkiuga na Northern Kenya matiraka icio ciũkaga kwanyu nacio nĩ ikia ciĩkĩte nĩguo constituency ĩmwe ngĩgeria kuona nĩ maũndũ marĩkũ mekĩkĩte nĩguo na inyuĩ mwambĩrĩrie kũũria mũmbunge ũcio wanyu kuma hĩndĩ ya mũthuri ti Mwai wa Kibaki rĩ nĩ mbeca cigana mũrehetwo wakorwo nĩ county rĩ nĩ mbeca cigana irehetwo nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire ũhoro wĩgiĩ accountability. Tũkwamba gũikĩria twĩna Irũngũ Nyakera wakiri Ngunju wa Mathenge na MCA Liz Mbũkua kuma kũrĩa mwena wa Kenyona ye mwena wa Murang'a na mũthuri ti Irũngũ aranjĩra nĩ endagĩte Nairobi ya gavana. Atĩ ĩ nĩ ũgeithagia ũrĩa etagwo atĩa Igathe Igathe atũraga nĩ mũrata wakwa mũno. He document amũnengerete kuma kũrĩ ndagĩtarĩ Isaac Karanja department ya urban planning gũkũ University ya Nairobi. Nĩ ũngũnengera kobi ndĩmũtwarĩre. Nĩ sawa sawa. Tũikĩrie tũgĩcokere kahinda gatarĩ haraya. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Meeting Nelson Mandela, that was spiritual, that was overwhelming. It was just breathtaking. Did Daniel Arap Moi put you in jail for that? I told him the Karura story. And he asked whether I had been detained for it. Because those were the times that some of those stories can end you up in detention. I told him, no, I was never detained. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number 1 app, Citizen Digital. Musa oririo winaki onawe kana ngiri icio igana winacio wibukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu mugunda uyu wi ndagika 3 tu kuma main road ya Kangundo Road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twaigire ni kuruta andu ukombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakwenderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798 555 444 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Kwĩgĩra nyita na guoko ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya star 860 star 287 hash. Thengio tũgĩcokereria no handũ ũtanatiriha nĩ kana ta ũhoro wĩgiĩ internet. Internet, is this a security issue? Ke watho. One thing, Communication Authority no ihorie. But one thing I want to tell them once again, hĩndĩ ĩyo twarĩ barabara June 24th, 25th June 2024, nĩ mekire ũguo and we used VPN. Anyway. Nĩ ndũ ĩyo? VPN nĩ rĩrĩ, nĩ private networks which even the government na private networks icio rĩ no yumĩre ona ta ũmũthĩ no ona ta ũguo internet ihingirwo ũmũthĩ no kumĩre VPN ta thaa ici and we start sharing in that VPN na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo the government nĩ yarire thĩna mũno. No platforms ingĩhingwo rĩ mũngĩkorwo mũgĩtũmĩra ona tũtikũhota kũhũthĩra rĩngĩ WhatsApp and those things. So platforms within the domain ya bũrũri. No tũgũkorwo tũgĩshare within the country but we'll be using VPN. That is what the good. Igu ko disable ke WhatsApp, Facebook, Instagram and all that. Ni internet igũithagio, but remember these networks they have that capacity ya kũruta wĩra. No ndũngĩshare. No, you can share. Arauga atĩrĩrĩ, internet nĩ ĩgũkorwo You can share. No WhatsApp yaku rĩ ĩho nĩ tothiĩte Dubai. Ona hĩndĩ ĩyo nĩ twaremirwo kũhũra ũtarĩ na kanyamũ kau. Okay. Ona hĩndĩ ĩyo nĩ twaremirwo gũshare even through WhatsApp and Twitter, but we had VPN. Thank you. Koguo nĩ wega onake ona andũ me thirikari-inĩ mamenye atĩrĩrĩ they will also be dealing with a different kind of public. No no niĩ nĩ tondũ university rĩ no ciũria ciũragio nĩ ĩtagwo critical thinking. Rĩu andũ matikũngĩ andũ acio meku nĩ ciũria tũrageria kũria rĩu rĩ tondũ ndĩrenda rĩu gũka harĩ we harĩ resources iria wĩ nacio nĩ kũrĩ handũ njeraga ĩ God geria gwetha ĩkaĩkagĩira na kũ gaka God rĩu rĩ rĩmwe nĩ mbũndaga Juja na Gatundu North na Gatundu South na Thika no ndatake interest na rĩrĩ na Gatundu South. Gatundu South nĩ kũkũrũgamĩrwo mũthuri wĩtagwo Gigi Kagombe na ndĩrakora project lease development project ya 2022 2023 2024 2025 igakiona main focus ni public infrastructure, shukuru, security, administration, waikuruka education sector yakwa dominated ndaikuruka hani ndirona atiriri at a typical allocation ya 3 million per school. Wakontra nayo ni security project igaiga ikuruka cost range between 1.8 million to 3.3 million. Administration kakiona uria kwirwo funding amount vary depend on project ira ihana ate 1 million to 3.5 million. Makarikia na kuga the projects emphasize on education, security, local administration na muno kuonania horo igi public service, community infrastructure na horo igi conservative, you know, of course consecutive financial years maundu hihi marakioneka iyo tu ndinauga niguo no ndauga ngiyonera ngucia ni ndinyitaga constituency imwe kwa imwe macio nĩ maundu maria ndirakorirwo ndakiona kuria kwa muthuri tagwo Gigi Kagombe by the way utaga wira guko Thĩinĩ wa marketing koguo nĩ ngĩkĩmũragia na ithe nĩ mũrata wakwa, koguo ndaroraga. Rĩu reke njũke kũrĩ inyuĩ, Liz. Yes. Nĩ mbeca cigana mũhetwo na irũngũ, nĩ mbeca cigana mũhetwo kuma rĩ hĩndĩ ya Mwangi nginya to date, nĩguo tuge atĩrĩrĩ, ona tũngĩkwagagĩra andũ a Northern Kenya rĩ, nĩ mbeca cigana icio iroka matũra-inĩ maitũ? Ũnjĩtĩkĩrie tondũ rĩu ĩno nĩyo mbunge ĩrĩa ndĩ na nĩyo ngoretwo ngĩhĩtũkia mawatho kana ngĩnyitanĩra na gavana nĩgetha tũhote gũthondeka itũra rĩa Murang'a. Na njuge nĩ gũkoragwo na mbeca iria ciĩtagwo equitable shares. Equitable shares nĩ ĩrĩa yumaga from the national government ĩkarehwo to the county, na county ciothe nĩ makoragwo na their own resource kana iria mũhotaga kwĩrogotera magoti manyu ma matũra. Ithuĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa Murang'a County, twakorire igoti rĩrĩa rĩarĩ na thirikari ĩyo rĩarĩ hau mbere mbere matiakinyagia nginya rĩmwe 500,000, na kwoguo kuma hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire nĩ twa improvire na rĩu nĩ tũratemeire 1 billion point. Na equitable share ĩrĩa tũrona from the national government nĩ around 7.8 billion. Na ũngĩrora maũndũ marĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire ũhoro wa project kana maũndũ ma ũkũria na maũndũ marĩa ma mbeca iria, nĩgetha mũikari wa Murang'a anyite wega, ndĩmete atĩrĩ, maũndũ ma ũkũria nĩ maũndũ marĩa mekagwo me project, na maũndũ marĩa marĩ ma kũhũthĩka kĩgĩna kĩu kĩhũthĩkaga nĩ tondũ wa aruti a wĩra arĩa marutaga thĩinĩ wa county na indo iria ihũthĩkaga within the county. No njuge kuma twambĩrĩria kwĩ maũndũ marĩa twĩkĩte na maũndũ marĩa mega nyonete twĩkĩte, na nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa korwo andũ no marĩrĩrie ũhoro wa ũrigitani, gĩthomo na ũrĩmi, maũndũ marĩa manyitĩte Wanjikũ haha kwa haha. Na njuge ithuĩ twathiĩ na tondũ gavana ndangĩhota kũruta wĩra e wiki, ona angĩkorwo na meciria no nginya mahĩtũkĩre thĩinĩ wa county assembly ya Murang'a, tũmathuthurie, tũmahĩtũkie. Ũndũ ũmwe twambire kũhĩtũkia, nĩ twakorire andũ a Murang'a mena ũritũ mũnene mũno mũno wa ũrigitani, na tũgĩkora thibitarĩ witũ wa Murang'a Ndĩritũ warĩ very congested kana nĩ waihũrĩrĩirie andũ mũno, nĩ mahũranagĩra, marakomaga nginya andũ atatũ gĩtanda kĩmwe. Kwa tũthiĩte twandandũĩte gwaka mathibitarĩ thĩinĩ wa constituencies kana thĩinĩ wa sub counties nĩgetha tũhote kũhũthĩria. Kwĩna thibitarĩ ũkoragwo harĩa Maragwa. Maragwa was a very good hospital tene, andũ nĩ matũmagwo mũno, no ndwarĩ na facility njiganu ya kũhota kũ hold andũ arĩa makũhota gũtũmwo kũu. Na koguo twathiĩ kũu ithuĩ MCAs tũkĩnyitanĩra na MCA wa kũu, tũkiuga ũcio ti thibitarĩ wa MCA, ũcio nĩ thibitarĩ wa mũikari wa Murang'a, tondũ andũ othe kwĩra mauma nginya Mathioya magathi Maragwa, kwĩ mauma o Gatanga magatũmwo kũu na magakoma. Koguo twambire kũwakĩra wodi na tũkĩongerera ũhoro wa ũrigitani wa macini. Twauma hau kũrĩa Gatanga nĩ twĩkĩte kũrĩa gwitũ Kĩgumo, thirikari nene nĩ yambĩrĩirie thibitarĩ wĩtagwo Kĩgumo, naguo nĩ wa Ndanduru. Koguo every constituency, kwa mũhecimiwa Irũngũ Nyakera kũrĩa Mathioya, Mathioya matirĩ hĩndĩ marĩ makorwo na thibitarĩ wa mũingĩ wa sub county, matũrĩte marigitĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Kĩrĩa-inĩ. Na Kĩrĩa-inĩ it is not a county hospital, neither government hospital, nĩ thibitarĩ ya ũmĩceni. Koguo nĩ ũkuona andũ aingĩ nĩ marahinyĩrĩrĩka gũkinya kana mũhihinyano mũingĩ mũno, no nĩ tũramwakĩire thibitarĩ kũrĩa kwanyu, na koguo nĩ tũrageria gũtwara mbeca-inĩ icio gũtwarĩra Wanjikũ ũhoti kana ũndũ ũrĩa ũkũmũteithia thĩinĩ wa ũrigitani. Tũthiĩte ũhoro wa ũrĩmi, tondũ ona ũhoro wa ũrĩmi ta rĩu nĩtũrerwo nĩ gũkũgĩa na Ona kĩangazi. tondũ twerekeirwo na gũkorwo tũgĩtiria harĩ ta nyihĩrĩria kũnjĩra atĩrĩrĩ, harĩ resources iria mũhetwo ta county rĩ, nĩ cigana we ũhotete gũtwarĩra andũ a Kĩnyona? O budget kuma rĩrĩa ndathurirwo, iria niĩ heagwo ta mheshimiwa, tondũ nĩndĩraherwo mirioni 3 cia basarĩ, nĩ njĩkĩrĩte wĩra ũgũkĩria o mirioni 50 tondũ Tokorwo nĩ access ya governor. O mũndũ nĩ arĩ O every ward ina 70 ward million. Nĩ ĩkoragwo na mbeca iria ĩhetwo, no nĩ ũgĩkoragwo wĩ MCA ũgakĩũhĩga makĩria, tondũ gavana nake nĩ akoragwo na kanyamũ gake etigĩirie. Kau nĩko ũhotaga gũthiĩ kũmwĩra gavana, ngĩrĩrĩria njĩke 1 2 3. Rĩu mũkanyitanĩra, ũngĩgĩkorwo nĩ ũrahota gũtwarana nake wega na kũmũiguithia na akona gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio wĩkĩke, nĩ ũgũgĩkora wondi imwe nĩ wakora hamwe nĩ hekwo maũndũ manene gũkĩra Okay, asante kũu. sana. Atirĩrĩ mheshimiwa, tondũ na nderwo atĩ mũrĩ andũ ega nani, ngwĩciria Mace nĩ akũrora ka nĩ akũmwĩta mũthenya ũngĩ. Harĩ mbeca iria itũmĩtwo thĩinĩ wa county ya Nairobi kuma devolution, kuma hĩndĩ ya Kidero nginya thaa ici, nĩ ta mbeca cigana ciũkĩte gũkũ? Na nĩ mbeca ũngĩrora ũguo, ũgĩcera ũguo, tondũ rĩu nĩ njũĩ nĩ ũgĩcerete, warora ũguo ũkona kwĩ maũndũ mekĩtwo kana aca? Nairobi kuma devolution yambĩrĩrie ihetwo kĩndũ bilioni 350, 350 billion, hamwe na mwaka ũyũ, mwaka ũyũ maraheo 45 billion. Mwaka mũthiru maheirwo 44 billion, mwaka ũcio ũngĩ mahetwo 33 billion. Ũguo nginya harĩa hĩndĩ ya devolution yakĩambĩrĩrie, 75% ya mbeca iria ciũkaga Nairobi cihũthagĩrwo recurrent expenditure. Mĩcara. Mĩcara. Maguta. Wabici. Wabici. Indo iria ihũthĩkaga no nĩ ũgĩciũĩ, we ndigwĩciria nĩ ũhũthĩraga, but maũndũ ta macio. 25% nĩcio rĩu ithiaga mwena-inĩ wa development, na wakorwo nĩ development, ũkĩona wakorwo nĩ siwa, wakorwo nĩ maĩ, wakorwo nĩ macukuru, rĩu ta macini ĩrĩa ya cabaci. Indo icio ciothe nĩcio rĩu cithondekaga mwena ũcio wa 25%. Na ũririkane Nairobi thaa ici pending bills nĩ 125 billion. Out of ici? 350. 350 nĩ mbeca iria itũmĩtwo, 125 billion nĩ mbeca iria Ta twĩre atĩrĩ, itarĩ ici ndĩhe. 350 rĩ, nĩ iria itũmĩtwo kana nĩ iria ciagĩrĩire gũtũmwo? Iria ciagĩrĩire gũkorwo citũmĩtwo. Na nĩ cigana nacio ndũme hihi? Most of it ikoragwo itũmĩtwo, tondũ cia national government rĩ, mũico wa mwaka rĩ, nĩ igĩtũmagwo. Nĩ iceragĩrwo gũtũmwo, no nĩ itũmagwo. Then collection revenue rĩ, ya county rĩ, rĩu ta mwaka mũthiru mara collect 13.8 billion iria rĩu maronganirie. Of course controller of budget arauga magĩrĩire gũkorwo makĩũngania 40 billion, koguo nĩ kuga 25 billion nĩ maiyĩte. Koguo nĩ cigana nyũnganie? 13.8. Out of? Out of, Out of 35 billion. Out of 40, control of Possible budget. 40. No 45 nĩcio rĩu iheanĩtwo, last year irarĩ 44 billion. So thirikari nene ĩraheana 31, yeah. And then marongania 13.8 kana 14, that is why it came to 45 billion. So bilioni 350 nicio cingĩrĩte Nairobi. No ũgĩthiũrũrũka ũkĩrora wĩra wa thirikari ya county, ndĩrona tondũ thirikari ya county nĩ thoko ya cikorwo cigĩakwo nĩ ũndũ trade nĩyo devolved. Nĩ ũhoro wa gĩthomo, ũmenye no ECD nĩkĩ yake devolved. Maũndũ marĩa manene maingĩ ma county rĩ, no nginya ĩnyitanĩre na thirikari nene, tondũ ĩno nĩyo seat ya thirikari nene. Na ngĩrĩkia, tondũ o, nĩ tũgĩthiĩ njũĩ- tũgĩtirihaga. harĩa nĩ hakwarĩtio ũhoro ũrĩa wa internet, ũririkane kwĩna ĩno social media bill ĩno ĩrahĩtũkirie ya kũgag media ya social media na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo kau noko karaini karĩa kambagĩrĩrio. Ũkona ũrĩa meka, ũkarora nĩ meka mehia kana he kĩũndũ kĩnene mekĩte kũgaca. Atĩ kĩũndũ kĩnene, by the time ũkũmenya nĩ magũkorwo mokĩte makauga amendment ya mbirwo ĩyo, makambia gwĩkĩra mawaganu mao hau ũtakũmenya. Ndũngĩaria, ndingĩkũruma. Asante sana. Ona ũhĩtĩtie. Tũgĩthiĩ gũtiriha, wakiri, kiugo gĩaku kĩa mũico, tondũ twauga atĩ nĩ mwarĩ bara, nĩ mwĩkire maũndũ mothe, no mũtirĩ na presidential candidate, mũtirĩ na kĩama, na mũrauga atĩ mũrĩ o ũrĩa mũkĩrĩ rĩu rĩ, kiugo kĩa mũico mũndũ. Kiugo Tũgĩthiĩ kĩa mũico nĩ gũtiriha. Atĩrĩrĩ, let us not drop the guard. Reke tũtige gũkua ngoro na tũtigate mwĩhoko na tũtikauge atĩ ũndũ nĩ mũnene ũtangĩhotekeka. No also let us also remain strategic, na tũmenyerere bũrũri witũ. Andũ arĩa me wathani-inĩ nĩ wega marũmĩrĩre watho, nao andũ arĩa marĩ in opposition nĩ wega makorwo makĩrehe makĩraise issues iria ciagĩrĩire gũkorwo cikĩraiswo. Onakorwo siasa no nginya cikĩhũrwo rĩ, maũndũ ta ma gĩthomo, maũndũ ma health, ma barabara, mau mothe tũracira, reke macirĩrĩre. Na ngĩrĩkia, nĩ ndona message haha ya mũthuri ũgwĩtwo Ngatia wa Ndung'u na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Rawis Mathenge wa Kamakwa Nyĩrĩ, maranjĩra ona kwao cukuru rĩ, harĩ na cukuru marokĩria ĩhanaga gũthi kana gĩa kanja. Hena cukuru ĩngĩ ĩtagwo Watuka High School, nayo nderwo nao nĩ yagĩturirie mau, nĩ mũrĩ gũtũmenyithia nĩyo yacindanaga na ndaraca na iria ingĩ. Na mwĩhoko wa mbere nderwo no nginyagia tũtirihe. Na nĩ njũĩ nĩ hekũgĩa na mweke ũngĩ. Nĩ njũĩ mace andũ aya nĩtwaria wega mũno, nĩ njũĩ tũgagĩkorwo tũkĩ namo. Thank you mũno MC Liz Mbugua o kũrĩa Kĩnyona ka kwĩna ũndũ ũngĩ ũngĩgakorwo. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho. Tũgĩtiriha. Tũgĩtiriha na nĩwagĩrĩirwo nĩ kĩoce e harĩa Gĩkoe. Oh. Arauga ũrĩthi ũnyue gacai hau na mũthuri ũrutaga kũrĩa Maguna wĩtagwo Benson. No ndĩkĩrĩirie na kuga atĩrĩ, andũ a Kĩnyona nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa ũguo mwanjĩkire wega, na rĩu nĩ ndĩramũhoya inyuothe aikari a Kĩnyona na Murang'a County, 2027 mũhe kura ya woman rep kana maitũ wa county wa Murang'a. Asante. Thank you. Tuma na MCA Liz, naigua ndahe Liz mweke wa kuga ũhoro nake ahoya no no wega rĩu ngwĩciria kuma haha gũthiĩ na mbere tũgũkorwo twĩna ihinda iritũ mũno, no tondũ aratagio MCA Liz Mbugua kuma kũrĩa Kĩnyona, ningĩ tuma na wakiri Gunju wa Mathenge, na ningĩ mũthuri warĩ PS na wakĩnja nake ndagĩte gũkũ Nairobi wĩtagwo Irũngũ wa Nyakera, na nĩ ngũgwĩta mũthenya ũmwe mwĩna kabata twarie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ tũreta Bitcoin. Bitcoin, crypto na ĩyo ĩngĩ ndĩrariganĩrwo. Harĩ nyamũ cieho iria irathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ maũcio nĩ gũkorwo ngĩma tũhainĩ tũgũkorwo twĩ nawe thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera tũmĩtaga The World New Order. Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ Greece na maũndũ marĩa mangĩ, Greenland, maũndũ macio ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ, na tũmaragia na Gĩkũyũ thĩinĩ wa Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Ithagumia ritũ tũgĩthiĩ gũtiriha Athesalonike wa mbere 4:11. Athesalonike wa mbere 4:11 rauga atĩrĩrĩ, ikaragai mũtarĩ na inegene, mũtegũtonyerera maũndũ ma arĩa angĩ, mũkĩrutaga wĩra na moko manyu nĩguo mwĩonagĩre kĩndũ gĩa kũrĩa o ta ũrĩa twamũtarire. Tucemanie mũthenya wa rũciũ tũramaiko njenga thĩinĩ wa tabarĩra itũ o ta ĩno kuma thaa 3 nginya thaa 5, no toguo ndagĩkwĩra hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera thĩinĩ wa redio ya Inoro. Mũgĩe na mũthenya mwega.